Akauga riu gukinyiria haha I have realized my mistake. He was with me for my money. Now we are all stuck. Hana pesa sina pesa. Koguo ri muthuri aumire gwake magitigana na mutumia wake akihana takihikira muiritu uyu tondu no akimuvire ini no na no wambuvire ini na no ta gukimuhikira tondu no na ahe kuwa heagwo irio akaheo mbeca na akahauso koguo no tugiatiriri muthuri akiuma kwa mutumia wake agitiga mutumia na family agioka akeigwo ni uyu waturia kiuria na nikio kiratuma wone ngirandu atiriri andu matigane na thuri ene tondu riu ri ko mutumire tu ndamwinyitireire ri ndangiareherwo murigo uyu wothe na kaingi ungikona muthuri wene aratiga family yake agoka kuri we ri ona we ndakwendete tondu nawe no agutige o uguo atigite uria athi kuri ungi koguo uri ngenda kumwira ni riri we ni arakiuga ni amenyete mahitia make na ni eririte no ni ngwenda kumwira atiriri riu o eririte uguo eririte ri no nginya acarie njira iria akuruta muthuri uyu gwake tondu wa mbere ni wene ndreciria hihi no kiambiririe miario ya kumwira ni arenda acokerere family yake na we ndaramwenda tondu gutiri break up ikoragwo hakitwo maguta ati muthie munywe cai muge ni mwatigana na mutigane mugicimairanaga koguo no nginya amwire reality amwire riu ri ni ndikihota gukuiga ringi na ndenda tutigane o toria nake erire mutumia ni matigana ri ono uyu amwire ni matigana haya kuma hau ri manyihanyihie nginya horo wa kwaraniria na thimu nekire mihaka thiini wa relationship yo tondu gutire hindi angingata muthuri uyu wene gwake amwire athie acoke atwike ni ari muyagira thimu ni ari mucokagiria message aka ni ari ukaga kugu tukumwe agacoka aca anyihie miario yake biu nekire mihaka mwiritu ethambe wega acoke thoko no acoka thoko mundu atagirirwo no gukandate muturire-ini wake wothe ni muthuri wene tondu ru nona aradetire muthuri wene muthuri ucio wene ri nake amutwikira murigo haya aoge arudi soko ethambe na muiritu ungi arauga matiganire na boyfriend mwaka wa 2021 no akauga magetigana ri ni mari na kana they got a kid together akauga kuma hiria matiganire mwaka wa 2021 ona ndari amuhurira kumenya mwana hana atia kana mariaga ki kana mehumbaga ki akauga last year December akianjiriria science cia kuonania nerenda gucoka kumuhuragira thimu kumutextagi na akauga he has been very persistent na riu thaici ni arona ni atena interest kidogo na mwana riu aroria atiriri mundu to ni ubatie kumutrust fiu kana arenda gucoka maisha-ini ma arenda gucoka maisha-ini makwa andigio haria ndigire riu ri ni ngwenda kwira nake atiriri uhoro wa guthii na ku ugathie girlfriend yaku akohanda ugacoka ukaruga ugakira mwana ni aciarirwo akirerwo nyina agitugutukania nake kwani na rege nona ni miaka iriri ukambiriria gucoka ukiugaga atiriri ati ndoka kurora mwana wakwa woka kurora mwana utamenyire uria agiirwo utamenyaga kiria riaga kana kiria nyuaga we right yaku hari mwana ucio ri no gukorwa atiriri withe tondu DNA irauga niwe na ucio ni undu muru muno na nimekiraga ihingo nyingi muno hari airitu tondu muiritu arigagwo atiriri reke ndimuoe tondu no withe wa mwana no ningi moikaikarania na mwana ke tondu a deadbeat is always a deadbeat ona ngithambia hakwo maguta wona acoka no agutwika deadbeat ringi na riu undu wa mbere uria ngwenda kumwira ri muiritu amenye mwana ke ni ex wake na tugikiuga x-ray ndagicokagirirwo tondu ni acokagira mahitia macio ringi muiritu uyu ri no we mwana ke uyu taithe wa mwana tondu mwana ri ena kihoto gia ithe koguo ria ndirauga atiriri
amwe ahana ta ithe wa mwana no ndakamwe ahana ta mwendwa na nigwenda kwira anake atiriri hendira watiga muiritu waku muritu waruga ihu riu waumagara wathi hendira ugacoka maicaine ma muiritu ucio ndugakorwo na kihoto gia gutuika mwendwa wake ugakorwo tu na kihoto gia gutuika ithe wa mwana tondu maroka makiugaga ni ndirenda kumuhikia no nuona airitu ani mararemwo ni kumatrust tondu no agutige matawa-ini ringi koguo hena gwati munene muno wa kudate muiritu ucoke umutiganie tondu ni haihu privilege yo ndukamiona ringi maicaine ma muiritu uyu koguo muiritu ndangigutua mwendwa advantage yo ndungimiona no utwikire ithe wa mwana na mwikire mihaka aikare o ithe wa mwana aikare o ithe wa mwana tondu ni orire na gutiramenyeka kana ni akura ringi possibilities no akura ringi mundu wa akura aturaga uraga waguthie no waguthie aturaga thiaga ni nyaguthie hari ora kingi aroria atiriri anti Trufena no muiritu aroria atiriri there's a man makoretwo magipusha hamwe na akauga na muthuri uyu uri this man matigania na mutumia wake 2 years ago na akauga atiriri sometimes he looks serious but sometimes I have doubts with him riu akoria atiriri mundu matiganite na mutumia wake miaka iriri ni meiganu gukorwo ahirite na aka move on because he says that he would want us to be together miaka iri hari mukana ndirenda kuhe airitu aya maraditi athuri matete atumia ao mabe mamenye atiriri ni gutigana matiganire kia biu kana ni kurakarania tondu riri muthuri we ni akirakario ni mutumia wake ri ni okaga na maundu mariri ona ndingimwenda muturire-ini wakwa ni ona ni nguhikania ona ekaga hendio ni marakara na marakara ma ni mathiaga uguo magathira no ni hari uria riu makoragwo matiganite koguo wa mbere amenye muiritu ni gwenda amenye atiriri o muthuri uyu ri ni kurakara arakarite ndakoro ndoka kihinda giki kia marakara na marakara mathira ni ngateo kana ni gutigana matiganite fiu koguo athome mahinda amenye kana ni mahinda ma marakara kana amenye ni mahinda ma ndigano amenya fiu ni gutigana ri akiri na right ya mathie na mbere no riu ri undu uria angehota kumenya uhoro wa maundu maya mothe ri no oire mahinda manene muno akidate muthuri uyu ndagetikire kuingira na ihenya tondu ihenya riu aringira ndakahota kumenya muthuri uri uriku no ni gwenda kumuhe mukana amenye kana ni kurakarania kana ni mutumia urite no he handu hakinyaga ringi mutumia manogania ri akora na mutumia ucio no ni acokaga duration ino ya kura ri muthuri ni athiaga na ku akihitaga akiugaga nie ona ni ndirenda kuhikania ikamucokia agetha kuria comfort ngoro yake agethaga agikimuheaga mathina na maheni mangi athuri ne mahenagia andu ona ndethambaga warora mutumia urorerwo ndethambaga agakinyuka kuria the kainaina ni uri muthaka no uri mutheru ukihinda giki gia kurakarania ri ni hari kakara ikoragwo nyingi muno muiritu angiaga guthoma kakara icio akuingira nyumba yene mutumia wa mburi akamumirira na thome akimwiraga guku ni gwakwa fuga virago na tondu we niwe mugeni ri no thire kwene ri eti uguo ukigeria kwira muthuri uyu wanjiraga ri muthuri wina bata na mutumia wake ona ungigeria kumuria undu no akwirire atiriri ikogwa kwira akwira thie tondu niwe mutumia koguo ingimwira athome mahinda kana ni kura mutumia uria orite kana ni kurakarania arakaranitie kana ni ndigano ya ndigano haya umuthe kwenda maundu no umuthe anga icuria nyingi ni iroka from ladies hari onongi arauga atiriri akoretwo in a relationship for 2 months akauga the guy is very serious na huyu jamaa ashakubali kunioa na kunichukua na mtoto wangu no akauga atiriri hena ga problem jamaa kuria aikaraga ri hena relative wake ahaucite ya akimuhete uikaro
na kauga riu mundu hetwo ikarone aratuma mathi makana ta makuhingicana tondu muiritu arauga me am very uncomfortable kukua tuko wengi kwa hiyo nyumba. I just wanted the two of us na mtoto nona ke jamaa kaisi atiriri ehe mundu witu ndingimuiga tato ni relative maumanetie kuraihu na ateithagia riu muiritu arori atiriri tondu mwanake aramwira atiriri she is overdoing akori until is it true I'm overdoing ama niko sawa riu ri angikorwo mwanake nioya relative wake kana mundu wao wa muciri muiritu ndari na kihoto gia kuingirira nyumba tondu yo ni nyumba araingirira mu kadeni mera date oyo ungi na riu ri niaronania ena red flag nene muno hari mwanake uyu tondu angiko ni ura date muiritu ri na muiritu ucio ni aratuika uncomfortable na andu anyu moka muciri hihi ndiria muiritu yoka gucera ri tiguka nigo ikara maikaranagia riu ri koguo ri etikire relative warehwo aikare no ningienda muno arie na kadeno yake akimwire tondu relative waku ni okari ndenda twikire mihaka turiaragia rina na inyumukaria rina kurithiago hau harenda conversation nene muno na ndenda blame game ndenda ku blame atiriri ehe we ni wamurehire ona nduthikagiriria aca harenda soba kana andu me soba marie maranirie na kadeno na reke ngwire muiritu athi na mbere na ku insist ati mwanake uyu aume eherie relative uyu wake ri we ni we uguteo tondu thakame ndukihota kumitigithukania we ni we uguteo na aguteo uguo na thiathie na thiathite haya gato jokie gike kemwe muira tuthiete bureki umuthi kwi ni kuroneka kwi mwaki umuthi kwi dohoro ona kana mwanake arauga we have dated ndo akauga last year ri ni da notice re muiritu uyu ri she had another crush na gemu confront gemuria na ke admit ni ma ari confused gatagate ka mwanake uyu na mwanake ungi no akauga thutha wa gwicurania ri niona ari mwanake muria wake uria muiritu amwirire we nionaga emwega ukira the other one but she was confused na kauga kuma hindi yo naiguira agia na gatithio ngoro-ini riu aroria anti trufena kuna haja ya kuendelea in this relationship ya mundu wa kuyaga we na mundu ungi riu ri ukikaingira thiini wa relationship ri uyu mwenake auga ni confused ri ucio tu wendo ni ukoragwo we mutheru wendo ukoragwo hana ta ibuku ihingurie ati we no uthome umenye ndimwende kana ndiri mwende tondu wendo wa mari ndwihithaga na wendo wa mari nduri confusion ndio nguga atia confusion na nduri gaja uguo mundu uyu kwendete ri akoragwo akwendete neninire ungikaingira thiini wa relationship wambiririe kuigua wina gaja wambiririe kuigua twetigwo kwina aga nyingi aga ni crush wakwa aga de confused aga ndui ni kuonania muiritu uyu ri ndamwendete tondu wendo wama nduringithanagio gutwikaga hindi ria wathie wenda mundu ucio nduhotaga kumuringithania na mundu ungi tondu hariwe akoragwo ari mundu uria mwega muno thiini wa thi riu muiritu ri ni athire na kuu ni yugithiria ngani onire crush na kuu ni yugiria ngani de confused aga niwe agatiwe ni kuonania mwanake agatiwe we agatiwe agani crush wako agaki mwanake deserves better ndubataire guikara thi hau uigananagio agani uria aca ukiragia ratirie kugwa mweno uri ratirie kugia mweno uri gite kiu gia kuigananio ndwagirire ni uria njugaga ri mwanake uyu ri ara deserve mundu utaramwikania vituko na kakara icio tondu riri nigetha aikare haha eterere muiritu amuringithanie ri araikara uguo niki self respect yugaga atiriri kana kwihe gitio ni wega muno kweherera maundu maria relationship iri rakugia ni wega muno na ni ugima muno kweherera wendo wa ihera uyu mwanake athi na mbere na kudate muiritu uyu agutura mu compareaga
mangihiti uguo maingire kihiko-ini ginya niwe mwire tu no ngathie na mbere na crashes icio ciake akamwiraga atiriri ithe wangania ndina crash ingi koguo ndiramenya kana niwe kana ti uyu mwire tu ona no athie na mbere agie ginya twana twa crash uyu mwana kio waturere eherera wendo wa ihera ndugetikire guikara gite gia gukompeo na mundu tondu wendo wa manduringithanagio wendo wa niguo wirehaga na ni uiguaga ati mundu ucio 100% niwe aya ni makona backup ni ma backup wena mundu mwale crash ugu kungifail na gite kiu ndubataire guikarira wendo wa manduri ngaja na nduri aganga na nduri ma crashes macio kwanja aganewe agatiwe aganewe direda agatiwe uguo ni atia thaiko vile wena ndaka 43 tureke twambe tuikirie ni tugucokererio ringi na anti trufena no ndirakuririkania ithaa riri ndeka ici tigarite 17 uri ona mweke wa kwihotanira mbeca thimu-ini yaku wona woya thimu urahura *420# ugacagura box imwe hari box icio ithathatu mbeca ugathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ugacoka ugekira pin ya M-Pesa agwa ndo no marahotana mbeca ndagika kuhura *420# na kuhura *420# ndurihagio kindu iwe koragwo eri free of charge. Kurigana na National Rating Act 2024 na the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016, thirikari ya Kiambu itogoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kuririkania arihi a ng'ondu ati ihinda ria marihi ma ng'ondu ni ikinyu. Kuriha cerera wabici ya muthubari kuria ng'ondu iri o hamwe na muthubari mweru wa Githurai 45. Nigetha kuriha ukuneana maratathi ma ng'ondu na rithiti ya mwisho ya kuriha. Marihi ni kuri Cooperative Bank account 012-037-154-35001. Riha mbere ya tariki 31 mweri wa March mwaka uyu niguo gwithema ndoco. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans of weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Oyetego Messi, oyetego Penina, oyetego Cindy. Gatonye, kota igua horo ayetu aroiru. Ki? Ayetu aroiru kwera tikinogo. Mare ye wagethesa kiharagana. Ni akiri wamajita. Ndetothie otorio turahire guku. Uwezo Land Limited mena project ijeru mwana wa Goriba neo Zawadi Gardens Phase 2 oho mena Sagana Tulivu Garden na no marina migauda kule mwana wa Malindi nutushimaniye muthenya wa gatano tukimemerekia imwe kwemu kuma Ruiru Town Gakedo House kungethera thiteji wa bari tukunegereria maigi megi Uwezo Land Limited atonye ukare ugoni hare wagithesha haraganire kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo tomukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kumenyithio ni bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano o shoki o save ga grina magana 5 o mweri nurekiro thiini wa draw hari ukoro uri umwe wa hotani 50 aria mekuhe o mundu 50 kana buri ya Insta kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umothe wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Hii wangoi niturano muno tamakagwirira mwaka muthiru
ni turi no muno no ndio haha rugongo thoko na kai watigire kugira stock mwena tondogeraga haha thiko ici ndiragarurire wira riu ngiraga indo kwa ndira ngendia na wholesale haya riu wholesale eni kai taramenyire kuria andu mararuta tu indo wina thimu kai utakire na mbeca ta janoro icio ugubatara kuhihinya *420# ugacoka ugekira 50 bob guthie ciringi 1000 ukehotanira papo hapo na niki utakire wa janoro icio wa ngui tindo hau wena andu no kumira maraumira hihinya *420# wikire 50 bob ginya 1000 wihotanire ginya 300 papo hapo. Kameme Classifieds. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Dr. Irungu Kang'ata manyitanire na Kenya Dairy Board ni maretera arimi othe githomo kinene kia urimi wa kiriu Farmers Field Day Korea Kenyatta Agricultural Training Center Mareira Farm Kigumo Jumaa tariki 7 March na Jumamothi tariki 8 March kwambiriria thaa 3 cia rucini o muthenya. Utaramu wa kiriu wa urimi mwega wa mimera na mahiu ni ukonanio. Indo ciothe cia urimi ni ikendio na mathogora mabacirire. Kambuni iri igweta indo thuranire cia urimi ni igakorwo kuo. Ukai inyuothe mwionere na muthome ciige urimi mwega kumba kuri arutani mega tu. Githomo giki gitire na marihi. Kameme Classified. Metha 11 na ndagika 48. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nirekete ukureria mbere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigicĩirie na njĩra ya guthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Riri ni ikinya ria kurehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Aya, riu ni thaa 11 na ndagika 49 tugicokereria na Anti-Truphena hwaini wa muthi no ndirakuririkania hore *420# tukurire wina mweke ucio wa kuhotanira mbeca nginyagia ciringi 300 hwaini wa muthi *420# ugacagura box imwe hari box icio ithathatu mbeca ugathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ugacoka ugekira pin ya M-Pesa. Anti-Truphena, yes, hahe na kiuria kingi na nguriyo muthi ladies mena uhoro no hindi wenga ni turona gaciuria cia boy child muno ngwiciria ngane maraiguire no cio iracokio no marauga matume na no wega tuma balance yothe no uhoro ura arendo tari wa Anti-Truphena arori atiriri he mwanake mari ndugu magicoka makihitania na magitigana mwanake onake no kirimino kaundu kiwendo tondu nake athire akioya na muiretu me ndugu na muiretu urori akiuria haiya makioyana na makianjiriria akigwa they are now in a relationship mwaka na kindu no akagwa the most painful thing ni ati marutaga wira hamwe we so ni macemanagia frequently boiretu murata wake na mwanake wale wake riu akauga kaundu kau ni kamuturaga muno na akaoria riu Anti-Truphena mundu ekaga ati kiundu ta giki ukieherere no hote kuhil riu ri muiretu ucio ri aiguithitio ruo ni andu eri agakeiguithio ruo ni murata wake wa hakuhi na akaiguithio ruo ni uria urari mwendwa wake na andu acio ni andu a hakuhi na ruo riu ti runini ruo riu ni ruingi ningi undu ngiri no aigua ningi mewira kundu kumwe na hendugu maita meri ati ingituika ni ciagia na break up ni koragwo na ruo ruingi mundu mararutithania wira nake ri tiga hihi ukorirwo wicua muno mundu ucio ndimuraiguana na hihi ni mukaendi kihiko-ini ri mungigia ndugu yake wendo na mundu muraruta wira nake ri break up wigie ri ndihotaga guthirikana ihenya tondu iruo ruingi tondu no mundu rona ni ahiuka ni mundu uri onaga ona muhitanitie o muthenya ningi mundu ungi nake ni mundu hihi muraikarania hamwe either itura rimwe kana na guku matauni ri mundu muraikarania estate kungigia na break up ri kana gutigana kwa relationship ri mundu andu aingi ona nginya ni mahamaga no kaigwa nginya tongitha maitura riu tondu muratiganire nake hwai na ni ahiuka na ni athie agwiciria nikio mugwiko augire atiriri nyeki anja ndirikaga tondu riu ri nona riu tondu ona ng'ombe hau nyeki ya hau njari ng'ombe ndiriaga ona hanini
koguo ningenda kwira andu atiriri tiga hihi ukorirwo wisua relationship yo he handu irathi na ni karigiriria kihiko-ini ri relationship cia kuri uraruta wira na kungihotekeka cia broti iria uraikara tigana nacio tondu kungithii uguo kugie ndigano ndigano yo ikoragwo na ruo maita maya meri tondu muri onanaga uguo akahiuka ta muhiuko haya riu ri miritu uri afataire gwika ri afataire gwitikira ati ni ndiathurirwo ni mwanake uyu turaruta wira nake athurire muiritu o uyu murata wakwa uyu turutaga wira nake ndigukimwira atige wira tondu ndakimwira atige wira ndwitire na kundu kumwira athi no ni gwenda kumwira atiriri ndigano iria njega ya relationship kana break up ri yanjagia from kuma kuri hakiri wambe utigane na mundu ki hakiri na nikio tugaga na githungu ku detach na mundu ki hakiri wona mwatigana nake ki hakiri ri ni ukuhota gutigana nake nginya physically kana uduru uri muonaga koguo ri atue na itu atiriri ndikwenda kuigwa ruo ni mwanake wakwa kuya muiritu wakwa murata wakwa tondu ndikwenda kuigwa ruo ringi ni undu wa kwenda mundu utaranyenda ndikwenda kuigwa ruo ringi ni undu wa kwenda mundu utanathuranie arathurire murata wakwa kuma hau ni akwambiriria kuhona na break up iria njega ri ni iria ukiririkanaga sweet memories ri uririkane ona bad memories uciekire ratiri-ini mundu ni ahonaga na ihenya na ni ukinyaga handu ukeira atiriri na ni makabogwo twatiganire no ringi mundu wa wira-ini no ta waitura ria nyuka na plot ndigano yo ni koragwo i njuru andu matige kuria nyeki anja tondu ndirikaga mundu umwe magare kidogo ona ng'ombe ya kukwanyure ndiriaga nyeki anja ndingitinda ngimatariria maundu mothe ni maramenya uria ndirauga henda kingi oni mwanake arauga he mwiritu makoretwo in a relationship mwaka na auga almost 2 years now no kauga mwiritu ni ari gathina mwanake akauga ageragia kutumira all the sweetest words in this world cia kuonia mwiritu ni amwendete no mwiritu andikirwo hindi ciothe augaga thanks Yo kanti thank auga thank nikimpigia ni mwambia I love you anasema thank you akegonia uga thanks riu akauga atiriri ni akinyite handu nake akanoga ndarori atiriri anti is this normal mundu mwendo-ini gukorwo akirespondaga kuri uguo kuri message cia wendo riu ri muiritu uyu ri kana mwanake uyu ri gwiciria niwe wendete muiritu uyu no muiritu hihi no akorwo atiriri ndagika ino ri ndariri ndikwendwo ni mwanake uyu na hihi ni kiara mwira thank kana thank you ni kiara mwira thank you ohetereire hihi ri ihinda rikinye akorwo ni kuhona arahona kuma ngurario agurarire kuma relationship iri ingi ruko gwore agikorwo no kuhona arahona na nikira uga thengio o etereire ahone haya undu uri ungi naguo ri no korwo muiritu uyu ri ethiini wa relationship ingi na ndarenda gutiga eno tondu iri ahota guthuka koguo no akorwo ari rugiri-ini akorwo na kuri ari current riri na kuo no guthima one tondu mundu ikarite rugiri-ini ri ni ahotaga kuona mwena uria na mwena uyu ona nyeki kuria kurura ri akaruga ru tondu ru ndaramenya ri niki arauga thengio na niki ataramukirira na niki ataramuigirira mwanake menye maundu maya meri ru athuri atiriri kana hihi ni aguthi na mbere na kwenda mundu uikareire rugiri-ini one kuria nyeki nduru muno aruge na nwage kuruga na kuria ari ni tondu mundu wa kuruga niwe urona nyeki miena iri haya undu uri ungi naguo ri amenye kana muiritu uyu ri ni kugurario aguraririo kana agitihangio thiini wa relationship iri ari na ndahonete hihi agikorwo no watho-ini wakwa wa mieri 6 hihi arakiuga atiriri kamwira mieri 6 ikinyeri ndukireke ndimwirage thengio onjetereire ho one
haha riu undu ria kumenya ri abataire guthi kwariria mwiritu uyu directly na akimwire na mwire feelings ciake kana mwire uria aramuigua auga uria aramuigua ri mwiritu anjeria kumuheri athie nayo ndungigitura wetereire mundu na ringi mundu ucio igitwo parking na ngari itari maguta na turakimenya hihi mwiritu kana ni aoka ukugira parking iyo kana ndagakugira koguo undu ringenda kumwira ni riri athie ere mwiritu uyu na mwire uria amuiguagira na jenzi language maugaga ni kukatia athia mukatire ajeria kumuheri athie nayo na ndagetikire ringi kuigwo parking-ini na ningi mwanake oni areka mahitia muno ma kumwira thimu-ini andu matiendanagira thimu-ini I love you thank you na ko hi ni kiarerwo guo mwiritu ni endaga kuona mundu uri uramuria akionaga confidence yake tondu kaingi wendo uyu wa I love you ri ni uthiraga guo ugathirira o hau I love you ukona message urerirwo I love you why no muthi ndunero ucio ndukerwo koguo ni athie amwire ndigenda kumwira ni red flag no maundu macio nimo possibilities kana nimo maundu maria mangituma mwiritu ucio akorwo akimwira thank gozi ya to tirihe na giki kia onu mwiritu arauga atiriri boyfriend yake is a very good guy no akauga hindi ciothe mangihitania kindu kia mbere boyfriend yekaga ni kumublock thimu-ini hindi ciothe mahitania akamunyua block na amuria mwiraga atiriri I needed my space riu akauga atiriri riu kindu giki ni kinyita handu gikamunogia akauga Auntie Turufena am I the one who is petty or this guy o mahitania akamunyua buroko ndagukinyua go block tondu no relationship andu ni mahitanagia na mathi uguo rira makaingira kihiko-ini no makahitanio makiria tondu mwikarania na mundu tumahitia tuingi ni tuonekaga ndagukinyua block ihinda inene muno hindi ciothe mahitania komo block gekirwo kuburi haya wa mbere ri no akorwo aradate mwanake wina anger issues anger issues ni kuga atiriri mwanake wina marakara na riu koguo hihi ri ndarenda kuonania marakara maya hari mwiritu tondu ku date maradate riu uri areka ri ni kumeherera undu uri ungiri no akorwo aradate mundu utahotaga kung'ethanira na mathina kana gu confront na githungu no ngidate mundu utarahota kung'ethanira na mathina kwanza mundu rumeri na noe kiongo kia muciri ucio ni mundu rume ukonaga mwana ni arwara pneumonia ang'ang'atharite oguo ri akora gathi tondu ndahotaga kuri andu matahotaga kung'ethanira na mathina ma hindi yo moraga magacoka na matiuma na uru no ni mararemwo matire capacity kau kana matikinyanirite undu wa kuremwo ni kung'ethanira na mathina ri umanaga na murerere tondu ringi ni gukuringana na uria kirerirwo kana hihi ni ari na kiguoya kingi no na nikio ndaugire atiriri ukindate mundu ri tamba umenyekane na matrauma maundu make ma psychological matari mathiru haya na riu ri koguo angiko ni mundu utarahota kung'ethanira na mathina ri arakario hanini no block ri iyo ni red flag tondu riu ri andu magikaraga makihitanagia haya ningi no akorwo atiriri maundu maria mwiritu areka mwanake ri ni maramuiguithia ruo muno hihi akameherera koguo mwiritu niwe uguthie ete mucemanio we mwene amenye maundu macio matatu ndamwira ri possibility ni iriku kana umwe wao ni uriku either no akorwo ni mundu utang'ethanira na mathina kana akorwo ndarahota kwigiririria marakara kana ningi akorwo hi mwiritu maundu maya aramwira ri ni maundu maritu no he mundu ungikwira maundu maritu o mwagi hanini ri agagwita ritwa ria nyamu uwe ukona atiri tondu uhota kumuruma ri mwe block no ni ndaugire atiriri ungikona mundu urakuhe block hindi yo ri ndarakwenda ihinda riu kana aku block ithaa rimwe ndarakwenda kana ni thuku ithatu kana ni mwaka ndarakwenda no
kubroko ri ti sign ya wendo tondu andu aingi ni maugaga ati ithu tuturatu brokanaga angĩkorwo relationship yanyu muturaga mubrokanaga iyo ni red flag wendo wa ma uthereraga ta rũĩ kwĩ riũa kana kwĩ mbura muthenya kana ũtukũ no ngĩthiĩ rũĩ rwa mathioya no rũrathi ũguo nĩguo wendo bataire gũkorwo wakorwo wĩna mathĩna rĩ handũ ha mũbrokane rĩ nĩ kwaria mwaragia ndeto cigeka atĩa ĩgathira no ti kũwani broko na kũbrokana nĩ thinacara na ndagĩka ĩmwe nĩ tũtirihĩre hau ona Wangũi okire handa mohoro ma thinacara nĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa athikĩrĩria othe na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa marani follow Facebook na TikTok na ngacokia ngatho mũno gũthiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra ngeithi cia director nĩ mwageithio mũno nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nibs Technical College ona Lizi Wanyoike Preparatory School etagwo Mr. Anthony Wanyoike twamũkĩra ngeithi cia director kagĩrĩria mũno na nĩ ageithia athikĩrĩria othe handũ maruma arĩa me Kenya na arĩa me diaspora tuonane next Wednesday na nĩ thank you mũno nĩ kũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũtũthikĩrĩria asante tukorwo wima tuko wima zaidi thank you mũno Auntie Trufena ithuĩ nĩ twakena nyamwĩra uga tũbatiĩ gũkorwo twĩnja atirĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha acio angĩ nao magĩũke tũcemanie rũciũ same time board chair Gathaya Dennis Jen Goni wa Thoita Homoka